pa no dogo nyonie dogo nio nyonie ngithie kuma ndagikora niguko kariko karahia riu nie ndatichuka njukete na ha ora ite kuhota ndakiugambu andu riu mambiriria gugiuka aria moka ngamera gwakwa kuu kwina mai njuga mwimwe kegato makiambiria gutaha mai makiritagiria magiitagiriria ici ndacirutaga haria nyunjure cirikitie uguo na tondu ni ciakwa giki kwanja kiuma na iria rita nimenyire kuria ritikire kaa kuria ririre.